Madam. Bengi ya Equity nĩ rugũrĩtie mũbango wa kũhanda mĩtĩ mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri ĩkĩambĩrĩria na cukuru wa Kwathwanze kaunti ya Machakos. Arutwo arĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo cukuru-inĩ ũyũ marahandire o mũrutwo mĩtĩ ĩrĩ gũkũ makĩnyitanĩra na arutani ao o hamwe na arũgamĩrĩri a bengi ĩno mwena wa Machakos. Bengi ya Equity ĩroiga ĩgũkorwo ĩkĩnyitanĩra na cukuru cia mũingĩ na kaunti ya Machakos ĩtanyĩte kũgaĩrwo mĩtĩ 69,000 nĩguo ĩhandwo icigo ciothe cia kaunti ĩno. Leo tulikuwa na wageni kutoka Equity Bank. They were coming to plant trees in my school. They brought 500 seedlings, and today they came and we launched together with them and we planted trees with them. Thutha wa kuhanda mĩtĩ 500 cukuru-inĩ wa sekondari wa Kwathwanze, maracokire kuhanda ĩngĩ 500 cukuru-inĩ wa mũthingi wa Mumbuni. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũcokereria riri wa mĩtĩ na mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjiku wa Kimani.